Jumatano uri muthenya wa minister gucokia ciuria bunge-ini, minister munene Musalia Mudavadi ekinyitie bunge-ini ya bururi gucokia ciuria cia mũmbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan ciĩgiĩ uria thirikari iraikurukia thogora wa indo cia mahuthiro, thogora wa maguta na kwarahura ciringi ya Kenya thoko-ini ya kimabũrũri. Mudavadi augĩte irima rĩa moritũ maya rĩrĩa bũrũri ũrĩ no umire thutha wa mĩaka ĩrĩ wona mĩtaratara mĩega ĩrĩa yarĩirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza yakinyanĩra. I want to state to the Kenyan people that we are in this for a long haul. The circumstances that we are in cannot be wished away like instant coffee. And from a personal perspective, we need to be prepared to have about 2 years of challenges as Kenyans. Minister ũcio munene augĩte nĩguo kũgũithia thogora wa irio, thirikari ĩheanĩte makunia milioni 10 ma bataraitha marĩa mahũthĩrĩte ciringi bilioni 20 nĩguo mũrĩmi arĩme kwa ũingĩ na magetha macio makaumĩra mĩgũnda mweri-inĩ wa kanana, no kũngĩgakinya hau ciringi ingĩ bilioni 10 nĩ ihũthĩrĩtwo nĩ thirikari gũteithia agũri a mbembe kũrehe mbembe kuma nja ya bũrũri tani milioni 1.400, mũcere tani 600,000 na irio cia mahiũ tani milioni 1.100 citekũrĩhio magoti nĩguo gũteithĩrĩria kũnyihia thogora wa indo. The government aims to achieve food self-sufficiency and reduce imports through increased production and productivity of all staple food crops. Oho augĩte mũbango wa thirikari wa kũnyitanĩra na thirikari cia mabũrũri marĩa makoragwo na maguta kũrehe maguta bũrũri-inĩ makĩgũrwo na ciringi ya Kenya handũ ha dora ya Amerika nĩ ũgũteithia kũnyihia thogora wa maguta na kwarahũra ciringi ya bũrũri thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. The government had to terminate this very punitive subsidy around fuel, which was not really even altering the pump prices of the fuel. Nake minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki ekinyetie bunge-inĩ ya Senate gucokia ciuria akiuga thirikari nĩ ĩrarũmanĩrĩra na ateti marakuruhanio na wĩkinaĩ na njũragano kaunti-inĩ 6 cia Rift Valley ya rũgongo, njũragano iria itabanagio hĩndĩ ya ũici wa mahiũ. Very soon we will have high profile arraignment of the command of bandits, whether they are civilian commanders, politicians, etc. And we want to build a case that will succeed in court. Ona muruna we minister wa migunda Zachary Njeru uria ucoketie ciuria bunge-inĩ ya Senate augĩte cukuru cia mũingĩ kuma cia mũthingi kinyagia cia university nĩ ihetwo taito cia migunda yao, akiuga thirikari ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa kũrũngaria thũgũrĩ ya migunda bũrũri-inĩ. We are going to develop a database of land values across the country, and we are going to achieve 4 main things. One is to harmonize land values for different areas across the country. We'll also generate a reference point for the land values for compensation and other related purposes. Also, we are going to guide investment decisions for both public and private entities. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.